ocionge omwera ni omwe woe moko na igoro goseje gaithia ndothe omera ni omwe woe moko na igoro goseje ikaraithe. God is good and all the time. Jeto murithi wa Kagara kuma Kirinyaga kuria Mheshimiwa mathaumite na kuma Rweru rwa Thagana Kanya rwa Ruvingazi na manjirie ndimugaithie ni mwagaithuka ngaithi cia Kirinyaga ni mukwenda tunyitire Mheshimiwa Matha kana tutikamunyitirire ni aigana marenda tunyitire Mheshimiwa Matha Kirinyaga yothe ni mwauga guo na ngiuka ndakinya Thika ndabũrĩrwo thimũ nĩ President Uhuru anjĩra ndakinya gũkũ ngaithanie nĩ mwagaithũka ngaithi cia Uhuru mũkwenda thiĩ kamwĩre atĩa mũthĩgi no wake. March 2012 kithe tũtiarĩ waba 2012 tukiuga mũthĩgi nĩ wao umuthi tuoka gucokanĩrĩria rũrĩrĩ ruo Kirinyaga ebau Meru ebau Tharaka Nithi ebau Embu ebau Naikuru ebau Murang'a ebau Nyeri ebau Kiambu ebau Naikuru ebau Maathai ebau ithuothe ebau mundu uria gutigote wi we aikara mucie no gwetigira ni tubunjeirio na tuteka wa Mucomba mumunyitirire ni andu aigana mekunyitirire wa Mucomba ni mukwenda twenderio bataraiza na maima bunda maima bebe bambu kila ni mukwenda ni andu aigana marenda migate itu eba icio iguru saitani asi we Zakayo baruka Zakayo baro ona Ngai ni augire Zakayo abaroro ithuire tuuga ithabwes tutikuvinyerio ringi. Haya sasa Mheshimiwa Matha ndukagwagwe itana no twite ringi ni mukwenda Mheshimiwa Matha atwite o ringi Uhuru ni mukwenda mucemanio ucio ungi agoka. Haya thikiriria ile utangazo maalum tamaliza riria Mheshimiwa Wanjiru arunga maba amwira kwena muthuri wa miaka 93 years abingiritwo ni thirikari ino na arenda 60,000 na arabũrwo nondu wa mugunda wa eka 2,000 wa Mucomba bau menyerera muthuri ucio ni wa 93 years ne kure Milimani na Kuru Milimani na andu aya ni aremete nondu wa 60,000 riria andu aya maigua mabotha mbeca thiju chini cioka ciothe toto ugai tukwendaga 60,000 na ciakinya 100,000 na 3 na 430 makofi. Thank you so much. Ke Wanjiru na Ngai amenyerere muthuri ucio wa miaka 93 uri thiini wa njera ta wiurie bururi witu hana atia. Aya Wanjiru ni ndakwira ye mbeca icio kinyerie muthuri ucio na ndukabutio na sonda ni eno ndakuve yo ni yaku uthii unywe. Asante sana. Aya nyita pe. Thank you so much. Thank you. Hurira ya andu acio ruhi andu aya kamnyamwaga kethi na gutunya mundu na wakang'ara rucio ndigakunengera ngakorwo kunyitire na mukanda ni mathaa maratutindika na turi na andu aingi hari mundu gwitwo Nyamita kuma Embu chairman wa Miraa Nyambane kuja hapa tuambie mambo ya muguka. Meru kuma Meru nioke haha thutha ucio tukuigua mundu gwitwo baba yao katiari mawakiri macio mukuonaga ona mundu gwitwo CN Kihara ari thiini wao na ari angi miario ekwaragio handu-ini mawakiri maria mothe maihurite nyumba eno. Nyamita amefika
ndio huyu. Wewe mwaro Muga. Asante sana. Hamjambo. Limuru 3 tupo. Wageni wetu na wale